Konza City nĩ tabarĩra yarugũririo nĩ thirikari mĩaka mĩhĩtũku ĩrĩ ta taũni ĩrĩ na nyũmba cia wonjoria, ceceni cia ũthuthuria, nyũmba cia andũ gũikara gatagatĩ wa maũndũ matiganĩte. Ona gũtuĩka mũbango wa gwaka tabarĩra icio ndũrĩ warĩka, gũkũ nĩkuo thirikari ĩcagũrĩte gwaka ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ na mĩtambo ya kĩrĩu ya kũhithũkia ũmaramari na wĩkinaĩ. But I will not leave this place without thanking the elected members of parliament who are with us, and the governors of Kajiado, Makueni and Machakos. Just this morning, my colleague Joe and I have been in touch with the governors. We are meeting later this week to sort out issues of zoning and how this ecosystem is going to be protected so that we realize the results that we desire. Minister wa ICT Joe ũmaramari na wa ũgitĩri Fred Matiang'i moigĩte gwakwo kwa mĩtambo ĩyo gũgũkorwo gũkĩarahũra Kenya na njĩra nene, amu nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa megũkorwo na mĩtambo ĩyo ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũthuthuria nginya wĩkinaĩ wa mĩtambo ya nenda. It's a facility that will have, as I mentioned, the latest technology. In Konza here we've got more than four fiber cables. We intend to add more. You've seen we've recently launched even 5G, so we expect all that technology will come here. And with all the other facilities we've put in place, security is at the heart, both the physical security as well as the cyber security. Gũkũ mũtambo ũcio ũgĩakwo andũ matanyihĩire 2,000 nĩ mekũgĩa na mĩeke ya mawĩra. We expect that it will be completed by the end of the year, and it will accommodate sufficient officers to ensure that this investment is well protected, as well as what we call the silicon savannah. You know, when you hear 2,000 people are working and we want to put in another 2,000 or 3,000 people, it means progress for the country and it means we are moving forward. Konza City ĩkoragwo kaunti-inĩ ya Machakos na maminista aya moigĩte wakiwa mũbango ũcio ũkarĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, gũkũ makĩranĩra atĩ tabarĩra ingĩ cia thirikari nĩ igwakwo o gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waaki Waaki.